arĩ naguo ena irima ngoro na ena mũkiha incomplete igũrũ rĩa ngoro wagĩrĩirwo gwĩkwo surgery. Ndagĩtarĩ atũtarĩria gĩtwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ ena thĩna wa kiro ndarongerera kiro rĩ, na surgery ya mwana wothe mũnini mwana wa kuma mwaka ũmwe na nuthu gũcoka na thĩ rĩ, agĩrĩirwo gwĩkwo surgery ena kuma kiro 8. Aitwara rĩu tondũ ena irima rĩmwe rĩ na mũkiha ũcio incomplete rĩ, no ekĩrwo gũkũ na angĩkĩrwo Mata Hospital. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na surgery nyingĩ cia ngoro rĩ, cikosta kuma 3.2 and above. Kũringana 3.2 rĩ, nĩ hĩndĩ ya mwana ekwo surgery na nginya thikũ 10 ĩkavaga surgery na thikũ 10 iria mwana agũikio HDU na athiĩ ward ahurũke. From there kũngĩkorwo no gũkinye handũ atĩ nĩ akĩria thikũ rĩ, thikũ ya 11 o mũthenya nĩ kĩndũ 230 230,000 per day. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwana angĩhĩtia akĩrie thikũ iria 10 days cia surgery, billion no accumulate ĩthiĩ nginya harĩa tũtoĩ. Ithuĩ ta family nĩ tũrehoya kũrĩ andũ a wendi mwega matũteithĩrie na mbeca tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩgetha mwana witũ tuone kana no agĩthondekwo na come to his normal life. Hĩndĩ ĩrĩa itaragĩte Stacy nĩ ndĩrakoretwo ndĩ mũbiacara, nĩ nyendagia nguo, thiũrũrũkagia nguo gũkũ itũra ritũ rĩa Marũrũi na matũra mangĩ, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩrutanĩria mũno ta mũtumia na nĩgetha tũteithanie na mũthuri wakwa. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire Stacy, ũcio nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 3 rĩu, niĩ ndirĩ ndathiĩ gũthũkũma nĩ tondũ ndingĩtiga Stacy, tondũ Stacy nĩ arabatara kũrorwo na njĩra njega. Ũguo ndingĩhokera mũndũ ona kũndorera Stacy. Ũguo ngoretwo ngĩikara nyũmba, ngakorwo ngĩgerera moritũ-inĩ mũno nĩ tondũ guoko kũmwe na rĩngĩ nĩ kwagire, nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno.